Tukigira thukuru wa Gatabuthe kauntini ya Nyandarua turatungwo ni mbica ya kirathi kina miatuka iria itumite aciari matete makiuga ni uria ciana ciao hatika-ini ya kumomokerwo. Mwaka muhituku kirathi kiu ni kiirega kwambũranio ni rũhuho na ũgĩtigana gwakwo werũ rĩngĩ. Ithuĩ thĩna witũ ta aciari ni ũhoro wa kirathi kĩrĩa gĩokire gĩkĩambũrwo ni rũhuho thutha wa aciari gũcomplain na hatirĩ ikinya rĩoirwo na rĩmwe. Angĩkorwo kĩrĩa kĩratũkire kĩraoragire ciana na nĩ mbaũ rĩ, ithuĩ ta aciari tũgakaya ĩ mahiga namo mangĩtua kũbomoka. Magika damage hana atia. Aciari macoketie murigo uyu kuri arĩa maheanaga kandarathi cia waki wa irathi kana farafara, makiuga kaingĩ matiraruta wĩra mwega na njĩra cia kũmahe kandarathi ici citirĩ na ũtheri. Kĩrathi kĩu kĩna thĩna tondũ ta rĩu nginya mũthingi ũrĩa wenjwo foundation rĩ, menja futi ĩmwe na nuthu. Futi ĩmwe na nuthu rĩ, nĩkĩ wenja? Na yagĩrĩirwo kuma futi ithatũ nĩgetha okorwo nĩ kĩrĩa ona ciuma icio ciarwo rĩ, nĩgetha kĩrathi kĩu ona kũngĩgĩa maĩ tondũ gũkũ nĩ kwa mbura mũno. Nĩgetha ona kũngiura rĩ, kĩrathi kĩu gĩtingĩthiĩ na thĩ. Aciari nĩ maikĩtie mateta megiĩ ũtheru na ũgima wa mwĩrĩ wa ciana ciao, makiuga thukuru ũcio ũrĩ na kĩoro kĩmwe tu. Cioro nacio twana twa tũhĩna tũirĩtu mathiaga kĩoro kĩmwe. Rĩu nĩ tũrehoya ona korwo CDF yaingĩrĩra magĩseparate boys na girls. Thirikari no ĩthiĩte na mbere kũmũrĩka mĩako ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro macukuru-inĩ kũndũ gũtiganĩte, na thukuru gakundi-inĩ irĩkĩtie kũhingwo na arutwo gũthamĩrio cukuru-inĩ ingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.